Megũkĩrĩtio nĩ mao no makinya haha mwena wa Shauri Moyo kaunti-inĩ ya Nairobi magatithia makĩrorera mũtaro ũrĩa ũmeririe andũ 7. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ wĩra ũgũthiaga na mbere ota mũtugo, wĩra wa kwenja mũtaro wa gũkua maĩ ma gĩko na gwĩkĩra karabati nginyagia ũtukũ wa ũtukũ rĩrĩa tĩri ũhobokire na gũthika andũ 7 me muoyo. Wale walikuwa ndani, ile mchanga hii imechimbwa kando ilirudi once ikagonga ile karabati, na wale walikuwa chini waine wakafunikwa mara moja, lakini mmoja wawili mmoja akaweza akatoka. Mĩtũkĩ kuma honge ngũrani cia kũng'ethanĩra na mogwati kaunti-inĩ ya Nairobi yahonokia andũ 3 arĩa magũthũkirio thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti makĩria. Vijana 7 wote walifunikiwa hapo. Kufunikiwa hapo, sasa mimi najaribu kuja kuongea na askari hapa, askari ananiuliza kama pia mimi nilikuweko kwa hii kazi. Mimi nikamwambia mimi nilitoa hii kazi nikakataa. Aikari maugĩte ũyũ nĩ mũtino ũngĩthemirwo kuona tĩri ya mbere tĩri ũrahobokana nĩ ũrahobokanĩte rĩngĩ na rĩngĩ gũkagĩa nguraro no wĩra ũgathiĩ na mbere. Hii shimo ilianza kutoa hatari mapema. Juu siku ya kwanza walichimba, ya pili wakachimba. Kuna kijana tulitoa hapa. Sasa venye niliporomoka nikachukua kijana mmoja tukapeleka OC. Mchanga ilikuwa imemfunika mpaka hapa. Morotete mwene kandarathi ũrĩa ona thutha wa mũtino ũyũ wambire kwĩhitha makiuga ndarathiingataga ũgitĩri wa aruti a wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Sasa jamaa wakawika sana pale, sisi tukachanganyikiwa na wale makontrakta wetu nao hatukuwaona tena. Hao watu walichimba hii kitu mpaka huko. Na ilikuwa inaporoboka yenyewe. Hata wenyewe wako naona, lakini waliendelea na kufanya kazi yao. Wacha venye iliua watu, imeporomoka hapa mara 3. Thirikari yũrĩtio ĩtige kũhingĩra maitho mĩako ta ĩno gũkĩrĩkane ngire kinyĩtie kũnyabara mwaka ũyũ aciari na mũingĩ hamwe matingĩracakaya ciana ciao. Nina huzuni sana hata kwa wazazi wengine wote wale wamepotezea wao watoto wao pale. Tunataka haki ya hao watoto. Wakati wana hii kazi inafanyika, waangalie usalama ya wananchi. Mĩhang'o ya ũthii nĩ thararĩte kwa ihinda, mũingĩ ũkĩonania matũkũ ya kumana na mũtino ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mugai.